Kameme TV mwiroreri wakwa na ngagikena muno ni tondu wa gwithi na mbere na gukinyitanira na ithuĩ tabari no ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ gwa Kameme TV na ndiriona ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ muno mũkĩnyandĩkĩire njĩra-inĩ ya 2182 iria ngũthoma thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu na no mũkĩenda ona gũkĩwarĩra na njĩra ya thimũ. Ndina Bishop Harrison Ng'ang'a, Reverend Monica Mũnga, nĩ tũrathiĩ tũkĩroraga ũhoro wa mũndũ wa gatatũ ũrĩa twĩtaga mami, baba kana mwarĩ wa nyina na mũrũ wa nyina na mũthuri kana mũtumia, na nĩ tũkĩonete maũndũ maingĩ mũno makĩyumĩrĩtie tondu maũndũ maingĩ kana mbara nyingĩ no ithia ihutĩrĩirie mwena ũcio. Nĩkĩo tabarĩra ya kwĩbanga ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na tũgĩcokagia ciũria cigana ũna. Njĩtagwo Mũthoni wa Kebas, no ũnyone page-inĩ yakwa Mũthoni wa Kebas kana Fancy Mũthoni Facebook, Harrison K Ng'ang'a mwena wa Facebook nĩ ũkũmuona na mbica yake Reverend Monica Mũnga, mbica yaku ĩkĩrĩ o hau na mũndũ ũngĩkĩenda gũkũria kĩũria ona nĩ ũcokagia hau. Na mũndũ ũkĩenda gũkĩbook appointment no ekũbookĩra o hau. Na nĩ ngũkĩoya ciũria cigana ũna mũgeithĩtio nĩ andũ aingĩ mũno. Na ngakĩririkana he kaũndũ tũkugĩte kegiĩ mũirĩtu mũndũ gwĩkĩrĩkia gũthomithia mũirĩtu ũrĩa wamũrĩkia kũmũthomithia rĩ agakĩhika, na ndĩ mũtumia ũmwe wĩtĩkĩrĩte rĩu kairĩtu gake gegwĩtwo Pa kararĩkirie gũthoma nĩ wa Pa wa Banana. Wa Pa arĩkia gũthomithia Pa wake rĩ orĩo rĩ parona mũndũ ĩtwa mĩaka nĩ yagĩkinya iũndũ icio cikoranagĩrĩrwo Pa nĩ ndagĩkũgeithia mũno ndũkamake maũndũ nĩguo mathiaga ĩkĩre hinya nĩguo andũ aingĩ mahana na wĩyũmĩrĩrie. Pa nĩ itũ rĩu rĩ he mũthuri haha wangenia mũno arakĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩtwa rĩakwa rĩ reke ndihithe rĩtwa rĩake ndagagĩcambe itũra rĩao maũndũ ndĩronire thikũ ici nĩ maroywo ũrĩa matakĩrĩ kuma Moro ta Ndarai. My mom every time atũraga njĩra mũtumia wakwa nĩ mũmaraya and I have 4 children and I have been seeing anything na ndĩna ciana 4 na ndirĩ ndona ũndũ ũhana toguo na nĩ mĩaka 15 kuma tuoyanire. Mũtumia angĩremwo nĩ kwĩyendithĩrĩria kũrĩ mathai-inĩ rũu either etagwo mũrogi, devil worshipper kana agetwo mũmaraya nĩgetha ũtigane nake, tondũ mũtumia ũrĩa mami nĩ arona nĩ wamũtunyire mũndũ koguo atuaga harĩ kĩrĩa gĩtũmĩte mũtunye. Koguo rĩu rĩ o ũguo kũigua tũkĩaria hau mbere mũndanda ũcio nowe ũngĩrehe thĩna ũcio thire nĩ iguithanie ethe ũrĩa angĩtetera rĩa mbere athi gwĩtetera nĩ akerwo nĩ egwĩkĩta kwĩhakanĩrĩra ona indo icio ciake ndauga ndingĩnyua no rĩu rĩ nĩ wambĩrĩria gũtema mũtĩ. Ndoĩ andũ amwe mathiaga makauga atĩ niĩ nĩ ngũthiĩ kwa mami, niĩ no ngũthiĩ kuo, ũgathiĩ ũgatwara tũindo tũrĩa tuothe ũĩ ũgatũmũtwarĩra tũindo ũgathiĩ ũkaruta wĩra wauma kuo story igagũkora ũtarĩ waigua. No andũ mendaga kwĩrwo counseling tugaga atĩrĩrĩ ũguo waigua rĩ nĩ kuga gĩko kĩu gĩaku weka nĩ gĩakinya, no tondũ matiũĩ kũreact mariact ona ũru no nĩ wambĩrĩria rĩu gũsolve maũndũ. Rĩu koguo mũndũ endaga ndagakue ngoro tondũ wĩra ũcio angĩarutĩte tene. Mũthuri wakwa akoragwo wĩra Qatar Mathai-inũ rĩu gĩkĩ wa Mũnga Mathai-inũ anjĩtaga mũmara reke tũthĩke ũguo tondũ nĩkĩo kĩandĩke haha na endaga tũtigane na mũthuri wakwa, no Ngai nĩ mwega mũthuri wakwa nĩ arũgamire naniĩ please no nyende mũteithie atumia arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao magathiĩ mawĩra na rĩu matigĩirwo Mathai-inĩ kana in-laws. Rĩu haha thĩna mũnene nĩ ũndũ mũtumia ũyũ nĩ agĩire ngumo mũriũ nĩ athire Rũraya nĩ atũmaga tũindo na nĩ arenda ngumo ĩno erigie nake. Rĩu mathĩna maingĩ mokagĩra hau, ũrenda kũndunya ngumo nĩkĩ, ũrenda kũnyonia ũikaraga ũguo. Angĩ na no wega kuga ũguo rĩ korwo nĩwe eĩkĩra gĩkabũ-inĩ rĩ ndangĩhota gũikara na mũthuri kũnene. Nĩ kũrĩ maregaga gwĩtĩkia atĩ mũirĩtu no ahote kwĩnyita mũthuri we kũnene, mũthuri matekuonana o mũthenya. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kwarĩria aciari arĩa marathikĩrĩria, tondũ na niĩ ndĩ mũciari nĩ ndeheirwo na nĩ heanĩte, na ti othe maikaraga hakuhĩ, nĩ kũrĩ maikaraga kũraihu. No ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ ũyũ, we wĩ mũtumia wagĩrĩire nĩ gũtuĩka encourager wa mũka wa mũrũguo, no ndwagĩrĩire nĩ gũtuĩragia kũrĩa athire, tondũ mũirĩtu ũyũ rĩ angĩkorwo ndanathiĩ kuona Mũthoni wa Kebas rĩ marangie rĩ na mũthuri ndarĩ nyũmba ĩno rĩ egũcĩana maũndũ
na we nawe nĩ wamũhũgũkĩra rĩu kũu wĩciragia ta athiaga tiku athiaga athiaga kũrĩ arata o take makarangia maũndũ ma andũ arĩa mena distant relationship nĩgetha ahote kũ-maintain kĩhiko gĩake rĩu we nawe nĩ wagĩrĩire nĩ kũmenyerera atĩrĩrĩ mũtumia ũcio wa mũrũguo ũtigĩtwo agathiĩ na nĩ maiguanĩte na mũrũme narĩ o kũrĩa mũrĩ tiga gũkinyia mariboti maku kũrĩa ũrĩa mũtumia wake aganire tondũ no ngĩũira ũcio rĩ tondũ rĩu ũguo njĩrĩgĩte kwaria na mũtumia ũngĩ okĩte kũnjĩra tũici ndiramenya ũrĩa ngwĩka mũka mwana wakwa nĩ atuĩkire kĩmaramari mũrũme athiĩ mũrĩmo ningĩ mwĩra no nyende kũgĩa na evidence nĩ evidence ĩrĩkũ ũira ũrĩa wĩ naguo ũrũgamia ũira ũrĩa wĩ naguo akĩnjĩra mũirĩtu ũcio aingĩraga thaa inya ndinakũria thaa ũndũ ũrĩa ũmũnyitĩte naguo ũgakuonia ũyũ nĩ ũtũmĩte mũtumia waku atuĩke kĩmaramari na ngĩmũria atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa mũthuri we athire mũrĩmo rĩ ũikarĩte nake matukũ maigana thank God mũtumia ũcio nĩ acenjirie na makĩgĩa ndũgũ mũno na mũtumia wa mũriũ meciria marĩa wĩciragia mũtumia akoragwo andũ maikarĩte na atumia arĩa angĩ rĩngĩ kwa mũtumia na friend makĩona thenema kana makĩaragia ta atumia arĩa angĩ mũkaribishe gwaku agoka kũnyia gwaĩ nake tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgũkua ũru wambĩrĩirie kuga atĩ mũtumia waku nĩ ahũraga ũmaraya arigwo atĩrĩrĩ ũroneire kũ we nawe to nĩ ũronire wĩha ũroimaga kũ ithaa rĩu rĩa gũkĩhũrwo ũmaraya tondũ rĩu rĩ mũracamanĩirie kũ rĩu kuga ciugo icio tondũ ndĩna mĩaka ya kuga ũguo na nĩ nginyĩtie gĩcunjĩ kĩu njuge atumia nĩ menyitie na mende akaria o no tigage kuona mũirĩtu ũcio tarĩ desperate kũigua ũiru tigane na ũiru atĩ rĩu mũirĩtu ũyũ agokĩrwo na thahabu na tiwe wareranire na tiwe wathomithanirie agokĩrwo narĩ kwaga akorwo athiĩte wethage mbũthĩ irio gũikia na kũrĩa nĩgetha mũkamũrũguo ndagakorwo kuo indo iria igoka cigũkore nĩ ũrĩa onekanaga wĩ kĩndũ kĩũru mũno maitho-inĩ ma Ngai mũtumia akenaga rĩrĩa mũthuri mũriũ anyitĩirwo kairĩtu gakaikara mũciĩ gagakaga tondũ na mũthuri ũcio mũriguo angĩgakorwo nete maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ na kũrĩa nĩ kairĩtu gaka nĩ gakacokia o mũndũ wake thĩinĩ wa nyũmba yanyu ũguo nĩ wagĩrĩire nĩ kũmũ appreciate na kũmũheaga ciugo cia kũmũmĩrĩria na kũmuonagia atĩrĩrĩ ona gũtuĩka mekũraihu matininaga nyota-rĩ Ngai no arĩtũma kũgia na njĩra yaku ya gũkuhanĩrĩria na mũthuri waku na ndũkehitange mwana wakwa icio nĩcio cia mũtumia mũgĩ kũmũtara rĩu rĩ mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya nĩ manjĩraga rĩmwe ngakĩng'etagia nakuo ngakĩmatambũrai na mũndũ wetwo Kadida Peter Kiambu mũgakĩnjĩra mwĩkuo biũ Sir Nixon Burwa ndugĩre ũgakĩnjĩra watching nikiwa very serious nĩ wagĩire mũndũ Kamau Muthoni wa Mĩrĩ Maina Ribari Ndũnyũ Njerũ Kĩmama PK he nguonete haha ya njĩra mũirĩtu aranjĩra njĩtagwo Paris ndĩ mũhiku maũndũ marĩa manditũhagĩra nĩ macio ma mami no atindaga akĩnjĩhĩtĩra nĩ ekũhũra nĩ nguonete message ingĩ ya mũirĩtu ũhũragwo nĩ nyina manyitanĩire na arĩa nyina na mũthuri no gĩtũmi nĩ tondũ ndamenyire nĩ ahũthagĩra mĩthaiga tũtihĩtanagia na mũthuri wakwa tiga mami na mũrũwe atĩ matihĩtanagia mũthuri no mamu wao mahĩtanagia thĩ ng'ima ona tiga Kenya gwika ona rĩrĩa twathi mabũrũri mangĩ tũkoraga atumia thĩna wao no mathainĩrwo na mathainĩrwo nĩ tũmenyaga nĩ wĩiru aiguaga nĩ mũtumia kwanja ũngĩenda mũtumia waku mũno na kũrĩa nĩ gwakana mwaki mũndũ eragwo ndeto atarĩ igua ona no mathiaga gũtuĩria nginya tene kana nĩ arĩ mũndũ ũkerwo rĩu kaĩ wagĩtĩkĩria mũtumia ũcio waku na ndũmenyaga atĩ makoragwo na ndirango tene ũkoria ũ ũrĩkũ ndũmenya wĩciragia nĩwe wa mbere na nĩwe mũndũ ũmeiguĩte ũguo agũrũkaga no nĩ kũgeria marageria kũruta mũndũ ũyũ ngoro yake harĩa tondũ nĩ anyitĩtwo mũno again fact ĩyo wauga ya sisters cia husband onao tũtaraga andũ atĩrĩ makĩhikania atĩ wahikania rĩ nĩ ũkũrehe relative waku mũciĩ ta rĩu nĩ kũigua mwanake auga herega sister gakwa ke hau na ka brother na rĩu tone ndĩraikara nao ndĩrona tuikare nao nĩ tũmataraga mistake waya woka gũikara nao ũmenye number 1 rĩethagĩra mũtumia waku
mahitia maripota maku haya ucio ni muiritu arethaga mahitia mwanake nake akageria gwatha mutumia wene agoka gucukana hwaini he brother guko kayo na tukirite zatire tigereto nawe tondu uyu gakirehe thina ati nduri urahe my brother no uyu uratukorire hamwe iyo ni guo thina wa iniru ugoka gucuka mutumia akwa agoka gucuka ukuriwe nawe ugakihia wathi mokero tiga uguo tugutigira ni akuingata nuona life leo baleo igagithie uguo na no maingatithie mundu niguo airetu aya na nitukumaria tondu riu ningi message ona he mundu kujete woi ona ti ikwaria mathaino ni magagirire ai sister ino ozire mekwenda mero ate riu wa munga na he mundu no waigire ate mutumia ahika ni ngombo ya sister ino na ciana ciao na makiria miciri athanagwo ni mathaino na iretu muthuri mwene ucio akoragwo agika ate ananyona onake no ngombo because he has no say muthuri urathirwo muciĩ wake ni kana muthuri uturaga uruaga bara ya nyina na aria nyina ari ukumwira atia wa munga atige gucambia muka kuria mwari wa nyina ni gicambio eni yako ndari undu ekite ona ko ndari undu ekite akiraga uga korio mutwaranaga atia airetu ni moi gutiuni muno muri wa nyina wao totonago mugithekana guku barari tokora arago kiuragwo na ndungiaria mundu akinyagira nginya karutathi ukaiona tondu muonaga ona ndirona narona ni uri ocenjetie thikũ ici muhinjire winaguo muvuto ndukugwa bara ndukaungania bara ndamuheaga irio nduriaga ukauna koriaga igithiaga ku kai utarugagirwo yani kwenjerwo na no mundu ni akoragwo na handu ngoro-ini yake ha sister yake no cokio menye no ni thakame wana wetikira maundu macio menjerwo thiini waku na maingire wega ukunyarara mutumia waku tondu ni guthie na mbere mwira ati ona tiga ni hindi ingi turahingicanite uguo nie no njui nikio tuhithaga na ndiramenya ta iria wikitwo maundu mau ona ndungihura thimu mucii toro ri othuire tu ani ari riu uhana ta wa muthongore yule koshi amuthongore ri kamundu ni mundu ta mubuto utanyitaga mwiri na guku thutha ni tauritwo bathi ego amuthongore ukiuma gwitu ndurari wa muthongore wa muthongore riu ugakorera ati mundu ucio ni athomerwo muno na ni undu wa guthomerwo kaigua kiuga atiriri ni ndirageria gukop nake muturire uyu no ki twire ukaigua njira nie ni nguthie kwaria nake njira nie ni nguthie kwaria nake njira ni ki kirathie na mbere riu kumanagia na hau ni wahe muiritu ucio wanyu marua maigana uguo athie agathogothe niguo gitige gutuika wa muthongore ona bishop ni enda kumenya wa muthongore ucio ni gwetha nake ni ure airetu aya megwikwo atia bishop ika tuere Ruth ano kameme hello yes my sister horo waku si umuru yes inde na keke mwe dari muhiku na tahikete 2 years na gigia mwana alafu dizi ya ikiajia giuma thina wari muno wari mother in law no ucio ndari na maundu maingi tondu mwanake wake ri andigari na ndetikagira no thina wari wona thi auga mathina maitu makamwira ndire wa kirathi yake oi uga tumitikiria mweri akauga ati gwitukwe ni ude mucie tuikaraga village imwe na mutumia semanye nake na mwana ri kajia kunu aya uria wari mathaino ona na keruha handu nginya ndara nake wake dari ngoragwo mundu wa kuria ni ndiramwira amukaniriye ui na thimu yaku ni irarenge kana niguo ndiraigua
anganirie mamu wao o rimwe nĩ njiguaga njũrĩtwo nĩ hinya nyona njũrage mwana njoke age maica maya macio. Pole. Haya, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria nja wa rĩera. Thank you so much. Ikaro hau. Aya. Asante sana. Halo Kameme. Hello. Ũhoro waku my brother Peter? Kwa. Yes, urenda gũtwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno tũraria? Niĩ ndeto ĩyo rĩ. Nĩ ndĩramĩnyita mũkono. Na ngoiga Mother-in-law rĩ. Mageragie maita maingĩ gũtaraga airĩtu arĩa mahika. Nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ nĩ ũroka ũkaheo rũgano rĩngĩ nĩ arekire. Ũkerwo rĩngĩ nĩ aracererwo nja. Rĩngĩ ũrĩa arerwo atĩ rĩngĩ ndareka tondũ rĩngĩ mũthuri rĩngĩ aikaraga Nairobi nawe ũikaraga gĩcagi. Rĩngĩ mũtumia arĩ gĩcagi. Rĩu ũngĩkorwo ũtaramenya nĩ atĩ ũrerwo woka wanyita maũndũ macio mothe wamũria rĩ. Rĩu no ũkorwo ũgĩte mũciĩ. Nĩguo. Koguo niĩ no njĩre andũ arĩa ona mũndũ erwo ũhoro nĩ nyina rĩ. Agakambaga gũtuĩria mbere ya kũũria. Nĩguo. Nĩ ciugo njega mũno, thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũgĩikara mĩtambo-inĩ. Asante sana. Haya, halo Kameme. Aya, ngwĩciria gũkugaga atĩrĩrĩ airĩtu aya megwĩkwo atĩa sisters ici harĩ kaũndũ tũtarĩ tũrauga. Mwanake akinya kũhikania rĩ nĩ harĩ gĩikaro tũmũheaga. Gĩikaro gĩa gũthiĩ kuga mũtumia ũcio ũrahikia nũ, mũndũ nĩ athiaga gũikara thĩ na andũ ao na kũmonia rĩu mũtumia ũcio bata ũrĩa enaguo mũnene mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Na hau nĩho mũndũ augaga ũcio rĩu nĩ mwĩrĩ ũmwe nani nĩ mũtumia nyendete na wakorwo nĩ mũnyendete mũndũ athiaga akaheana mũsimamo. Mangĩmũrega bishop maige ũcio ti tũikũmwenda. Matimũregaga tondũ mũndũ ndathiaga tene, mũndũ athiaga thutha wa marĩkia kũgĩa na mũciĩ angĩkorwo andũ anyu nĩ mokire makĩona nĩ mwagĩa na mũciĩ rĩ. Kaingĩ rĩu ndĩraria ũhoro wa andũ arĩa mareka ũhiki aya angĩ agũikarania rĩ no nginya ũrũe na ndeto ĩyo nĩgetha wĩre sisters ciaku ũyũ nĩwe ndĩrathurire harĩ airĩtu othe. No ngĩkorwo wĩna mami mwega nĩ eraga sisters icio ndũĩ nĩ cikoragwo ci incited mũno. Gũtirĩ kwanja ũguo nyonire ahana kwanja ona nyoni maitho make ũguo ararora. Mami no wagĩrĩirwo nĩ kwĩra sisters icio rĩu inyuĩ mũtingĩciarĩra mũndũ wĩ mwana nĩ ona mũndũ ũngĩmũciarĩra mwana tiganai nake. Na sisters citiekanaga ona hanini tondũ cio naga nĩ gũtunywo ciatunywo ona anake mũirĩtu agĩthiĩ maugaga kĩu kĩmũndũ ũguo gĩikarĩte niĩ no ndĩkĩhũre na gũtirĩ ũndũ gĩkire no kwĩnenehera na kĩoria mũirĩtu. Rĩu koguo ndeto ĩyo ya in-laws nĩ yendaga ĩkageria kwario na wendo mũingĩ kwĩra andũ rĩu ũcio nĩ mũtumia nĩwe nyendete nĩwe ndĩrathurire kũmwarĩrĩria harĩ andũ anyu gũkĩra gũthiĩ kuga nduĩrĩriai. Ũngĩra sister ciaku cigũtuĩrĩria nĩ igũtuĩria ndũkagĩa mũtumia nĩcio cirĩũkaga kũrugĩra ĩno mbara ta ĩno mbara ya mũndũ ũrahũrwo nĩ mwarĩ wa nyina na magakũmbanĩra mũciĩ nĩ mũtumia wanyandĩkĩra message na no ngwenda he message tu ũrio ndĩ kana twamenyita wega mũtumia ũcio arahũra akĩenda akĩhinyĩrĩrĩkaga mũno ũcio waigatirwo gwake na nyina ciara we no amumaga thutha. Rĩu nĩtwarĩtie maũndũ kĩhiko nĩ gĩkwenda kũrorwo na njĩra nyingĩ mũno na kĩmenyererwo na njĩra nyingĩ mũno. Na he kĩndũ kĩmwe na ndikuga ngiuga ũru kwĩ Mother-in-law oro wothe. Mwanake nĩwe ũĩ taste ya kĩndũ kĩrĩa arenda, nĩwe ũĩ arenda mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Ndũngĩhota kũrũgama hau ũmuonie tondũ rĩu rĩ already andũ rĩ arĩ bishop akiuga rĩ nĩ makĩrũgire mĩhaka tene makĩrũga mbere ya ndarama tene. Marugaga mbere ya ndarama nginya ũmũthĩ ĩkĩgũthwo me igũrũ ĩgĩcoka kũhũrwo mũndũ ethĩ. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ tene mwanake athiaga akaribotera aciari ake nĩ ndĩronire mũirĩtu kwa mbarĩ ya ng'ania. Mwanake ũcio akerwo tarĩ ũramwĩra ũndũ rĩ reke tũmenye mbarĩ ĩrĩkũ
kana itu kana andu maitanaga utuku mathikite igana nyumba ni andu mahiukagirwo kana andu a muthemba uriku niguo ugakorerera atiriri ni hagia na time ya kumenyana ki family na waria nao moka mona andu aya ri matikuga mekwambiriria gutwiririria na gukagia andu athigani a matura macio turorere kwa bari ang'ania maikaraga atia uguo muiritu uyu akiika tari uguo wahikaga gwake bari aciari aku ni moe kou ona we nduri wathie no ni moe kou kuma nja nginya na nyunjure no riu muthe ni undu wa andu kuruga mbere ya ndarama ri wikoragirira tigani aria riu maragiuka magakorwo me kanitha-ini magoka magatwira tumataraga ndu kwamba gukinya makinya maya utagereire haha no gerere hana haria hangiri aingi ni aria matari na tarania muthemba ucio marugaga mbere ya ndarama ona wiguaga ni maragiire mwana maratua nyina magacoka guthie kuga ni magacoka guthie thutha riu ri waria mwanake kana muiritu agakwira nie ndere we wanjirire twambe tuikare ni turithie thutha na kuri mundu ona tha icio tari wagirirwo nginya nguo ni kuri utari wagirirwo nguo tocio riu urarumwo nguo ri agirirwo nguo no riu koguo nigetha nguo ici nigetha mundu uyu muheane itio ri na nigetha umenye ni andu a muthemba uriku ri mwanake ndureke aciari muiritu ndureke mwanake ambe amenyane na aciari aku utie kwana ta woirwo nja rurigirwe nja ruikarite rwetereire ngo ciaku oha reke tuti reke turia atiriri kiugo kiuria kia mwico kana uria tukwaria wi wa mwico na ndagika ithatu tondero mwerekeri wakwa njira mathaa maitu ni mathia rima ni thaa thita witikia andu ni mendete kameme ya matwiruragira na tariu ona ro ndirona ona kuria Facebook no maragitwariria riu ri ingimenya ni ndahitirio ni mami witu kana mundu angimenya ni ahitirio ni mami wa muthuri ri agirirwo ni gwika ate kana agwo ni guthita agwo ni kwirau riu ni gukuringana na ahitiirio ihitia ria muthemba uriku hari ihitio ungihitirio ringibatara utume andu agima mathi makauga ni wahitirio hari ihitio ungihitirio we mwenyewe athie uthi umwire hari handu hatanathi wega mundu athiaga augite ndoka nigetha tondu hari mundu athiaga gucera ona no ucere ria mbere no urege kuga wone riera ti riega mundu endaga kuhiukirwo ati uthiaga kuga nie ngwenda kuoyaria kiria kiandehe mundu athiaga acera akaria ukona ni haga hakuingirira ukabanga icera ringi ria mwico no harioneka hakuingirira no ungituika uthie ugombanithie iniro mundu ahitirio ndangira muthuru wakwa na mami ni ahitirie kana na ng'ania ni ahitiirie mundu endaga kwamba guthie mwenyewe uthia na ningi nduthiaga ati kuruithia nduthia kuruithia nyaciara kana ici ciara uthia wecerithie uguo thutha mathiku maigana ona ukoiga atiriri nie no nyende andu haria ingika uru ugathondeka no aigua one uguo ni gwenda wathie mami ugeka atia ugathondeka tondu riu ri nie mami tamaka guku nikuo ndahikire nake no oe chance iyo riu aguthondekere yo hau oigwete to irio raiguaga ri riu achitherie na ciathira na guku ni toni guku nikuo mucie mami ungiraga kunjira tamaka no hetite kumenya angimathia meranite na ndi undu ngenagia ni undakaragia riu ndungihota guthie kwira mathaini rugu ati uthie mwirite ati ndenda ikare hana ni njikare ha unjire ni kindira gwikire ni turorania ki na ni ndi mukamuruguo na ewe mami ungithi na njira yo no kuingata ucio mucie no kana wirage mamu anyu wendo wacoe kwira muthuru wakwa mwirire mundu athia ku enyihitie ati ni uteithio retha riu mami weaga muruguo ndeto acoka goka kundakarira urekaga gweterera niki urekaga kunjira ni undu wake reke ituringie Wamuga ni ukuheana namba ciaku cia thimu tondu ni njuritio na no nyende hena very critical cases na iria ciakirituha muno ri ni ndigicioyaga nigetha tugaicarĩrio tarani no wega mahe namba please ndirerwo ni twandikia na to mwanake ono hindi aragikirio hikio gwitwo chamu ainuke ona thaa thita mundu ni kiria ni nginya ni na ni njega ni ngatho mwiroreri wa Kameme TV
na nĩ kwenda ona ngĩheanaga namba ya thimũ nyite andũ ũgeni andũ agĩtengera othe na thiriba naku tũgacemania mũthenya wa Saturday atumia kanitha-inĩ ũrĩa wa independent idi ya Kitengera tũgacemania kũu mũthenya wa Saturday atumia othe ahiku na matarĩ ahiku nĩgetha tũrunge cia atumia tumenye nĩ atĩa tũgũikarania na inirũ aya na nĩ atĩa tũgũikarania na mwahota rĩ maũndũ marĩa mataragio nginya haha kwĩbanga marĩa tũigua twaria nĩ na kũu thĩinĩ mothe na nĩgetha wa mũndũ ũngĩenda gũgĩũka hũra 0720 71 64 25 0720 71 64 25 hũra namba ĩyo ũgũkora Beti nĩ mũkwaria nake na nĩ egũgũteithia maũndũ mothe no niĩ ũrĩkora finally no mũrĩaranĩria na mũthenya wa Tuesday ngoragwo kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Kitengera ahũra thimũ ĩyo rĩ wahũra thimũ nĩ ũkuoya maũndũ mothe na Bishop ndi kana andũ megũkuona Facebook-inĩ yaku na nĩ ndĩmeraga moke kũrĩa Wednesday tondũ thimũ nĩ nyonaga ciahũrwo nyingĩ ona rĩu ngona ta rĩu haha twĩ nawe no ndĩrona nĩ ũhũrĩirwo kana nĩ ũkenda ũkĩmahe thimũ Bishop no ndĩmahe thimũ mangĩandĩka SMS no njuge atĩ ona okorwo nĩ niĩ rĩ matingĩhota kuoya thimũ tondũ ta rĩu thimũ ciakwa nĩ cihũragwo ta 2,000 o mũthenya ingĩoya ona no kũgĩthũka matũ rĩu koguo mũndũ angĩnyandĩkĩra SMS ndaikara no ngũmĩona tondũ nĩ cithomaga ciothe wanjĩrĩte nĩ makuona Wednesday handũ ĩni Wednesday nĩ tũkoragwo na nĩ nyonaga andũ kũrĩa kanitha-inĩ hoyagĩra andũ nĩ thikagĩrĩria andũ arĩa mena thĩna hau ona akorwo ndingĩkĩmahe ndagĩka nyingĩ rĩ ndagĩka ĩmwe nĩ iganĩte ndũĩ mathĩna mothe nĩ mahanaine ũngĩra mũndũ hanini nĩ akũmenya macio mangĩ mothe nĩ kĩ 0713 804 840 arĩa mũnjĩtagia namba ya Bishop nĩ 0713 804 840 na nyenda kwandĩkĩrwo SMS ti kũhũra na please nĩ wega andũ magakĩ-understandaga ũguo ta rĩu yaku nĩ njũĩ nĩ kwanjia kũrĩra o haha he mathaa marĩa mũndũ please atangĩkĩoya thimũ ta rĩu thaa ici no ũsave namba ĩyo no ĩgĩkorirwo ya emergency mũndũ angĩkorwo nĩ ya emergency mũndũ nĩ ahũra ũraitwo nĩguo na rĩu no ũhũre na rĩu hena andũ igana na makoretwo makĩnjĩra atĩ nĩ makinyĩte mũico na matirĩ na wĩra ndiagwirwo kĩhũni no angĩkorwo nĩ ũrĩ kawĩra he mũthuri anjĩrie mũtumia wakwa nĩ amenete mũno no nĩ tondũ itarĩ wĩra na ranjĩra mũthoni ndũkĩhoere wĩra ndorekana nĩ ngũkĩona kawĩra koguo angĩkorwo wĩ kawĩra gaku rĩ he mũthuri ũmwe ingĩenda tũcarĩrie wĩra anjĩrie nĩ arecirĩtie kwĩka ũru angĩkorwo wĩna kaũndũ mũndũ angĩ kana ndaracagũra wĩra o wothe tafadhali njĩra na nĩ ngũkorwo harĩa page-inĩ ya Mũthoni wa Kefas nyandĩkĩra kana fans Mũthoni thengiũ mũno nĩ ngendaga mũno we wĩikaraga nginya thaa tamaga nginya thaa thita nĩ ũndũ wa kwenda kameme na kwenda kwĩbanga thiĩ na mbere na gũkĩrorera tabarĩra nyingĩ cia kameme tabarĩra nĩ icokagĩrwo mũthenya wa Aramithi kuma thaa 5 nginya thaa 6 cia mũthenya tũthiĩ na mbere na gwĩbanga tondũ mũtũrĩre nĩ ũbatara gwĩbangĩrwo na nĩndigire mũndũ wothe ũretha mũndũ na mũndũ wothe ũtarĩ mũhikanu hena gĩathĩ tũramũharĩrĩria nĩgetha tũke tũthomithio ũrĩa tũgwĩbanga nĩgetha tũkĩingĩre hiko-inĩ tũkĩharĩrĩkĩte wega nginya mũthenya wa Sunday ũrore magũkumia Ngai akũrathime rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kefas ũgĩe na kiumia kĩega.